Good. Thengiũ mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro rũcinĩ kũhĩtũkĩra Inoro TV. Ngwĩraga ti ta gũkũ kumagwo na nĩ tondũ wa maũndũ mega marĩa makoragwo Inoro kuma o rũcinĩ, mũthenya, hwaĩ-inĩ ona ũtukũ. Ceceni ĩno nĩ ĩkũrehagĩra maũndũ mega. Nĩ nyonaga mũgĩtũma SMS na thengiũ mũno mũkauga atĩ Inoro nĩ rĩrutaga wĩra warĩo wa kũmũnora. Na ngwenda twarie rĩu ũhoro wĩgiĩ wonjoria kana maũndũ megiĩ biacara. Maũndũ ma wonjoria na biacara nginya rĩciria rĩa kwambĩrĩria biacara, kĩrĩa gĩtũma biacara ĩthereme kana kĩrĩa gĩtũmaga biacara ĩgwe. Nĩ njũĩ gĩkũ mũrĩ ahũri a biacara. Ndeto icio Kamau wa Kang'ethe ndaciũĩ ona ndangĩcithĩria eika ũtekũmũteithia mwĩroreri na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni. Na thĩinĩ wa studio itarĩ na mũndũ ũheanaga motaro, ndiũĩ kana nĩ arĩhagwo, ũheanaga motaro megiĩ kũramata kĩgĩna, maũndũ megiĩ wonjoria, maũndũ megiĩ biacara, maũndũ macio mothe. Na ti mũgeni mũno, nĩ mũndũ tũkĩũĩ, tuonete maita maingĩ atwaragĩria, na ngaona mũkĩndũmĩra message mũkanjĩra mwaigua motaro make nĩ mamũteithagia. Na nĩ Dr. Paul Kibicho, niĩ nake twĩtanaga QBE, qualified by experience. Ciũria nĩ ciũke, namba yakwa ya SMS gũkũ studio nĩ 22488. My brother Dr. Paul Kificho, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Nĩ kũngeithia ta president akiuga my brother Raila Amolo Odinga. Rĩu niĩ njĩta mũndũ my brother kana my sister. Kiugo kĩu nĩ kwenda kĩgĩe na ũtaũri ũngĩ. Thengiũ mũno, thengiũ mũno bwana Kamau na bwana governor namba 48 tũtarĩ budget. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũnjĩta gĩikaro gĩkĩ. Nĩguo, nĩguo. Na nĩ njũĩ gũkoragwo kwĩna andũ aingĩ mũno ũkĩnjĩta nĩ ũkoragwo na ũigĩrĩrĩki waku, na ngũcokerie ngatho cia mwanya. Na nyambe ngwĩre ona mbere ya gũthiĩ na mbere na show, ndĩgũcokerie ngatho tondũ andũ arĩa njemanĩtie nao bwana Kamau magagũcokeria ngatho. Ti atĩ barabara icio ũthiagĩra itianagia mĩtino angĩ makona thĩna, nĩ mahoya marĩa ũhoyagĩrwo nĩ andũ. Nĩguo, wĩ Ngai, thank you. Mwĩna Njoroge wa Gĩthĩnji reke ngwĩre, no arĩa mũteragwo tondũ andũ othe matingĩhota kũigana na studio ĩno, no nĩ mũteithĩtie rũrĩrĩ na njĩra nene mũno. Ngai anene. Na ngarigwo nĩkĩ ũigĩrĩrĩki ũcio ũtarĩ ũragĩkinyanĩra gũkĩoneke wĩra ũrĩa ũrutĩte mũno ngogoyo-inĩ na kĩndũ gĩtagwo Inoro rũcinĩ, nĩgetha onayo gĩikĩrio ngoga. No ũngĩkĩigua ndũgũgĩikĩrio irathi ikĩrĩ o kuo. No njigua makiuga the best time nĩ ĩrĩkũ? Ya Ngai. Ya Ngai. Mahinda ma Ngai nĩmo magĩrĩru. Nĩguo magĩrĩru. Ndũkamake, niĩ ngwĩraga ndikwamba gũkwĩra ũndũ, no niĩ ngwĩraga kambuni-inĩ itũ ya Panorama Consulting twĩna director wĩtagwo Mr. Peter Macharia, nĩtũkũrorete mĩgendere yaku. Tũragĩthiĩ akorwo nĩ mwena wa bypass, tũrakona we ũnyuaga gatubia, tũrakĩrora Nĩko gaka niĩ ndĩranyua. Gatubia koguo kũrĩkĩgĩa na ndũmĩrĩri, ndũkamake, mahinda ma Ngai nĩmo magĩrĩru. So mwĩroreri wothe wa Inoro TV rũcinĩ, ndakwĩra ũgĩikare hau na karamu na karatathi tũthome na mũtabarĩri wa program wĩtagwo bwana Kamau wa Kang'ethene haha, njamba itũ ya rũrĩrĩ. Biacara. Biacara. Rĩciria rĩa biacara mũndũ angĩrĩruta nakũ, rĩngiuma nakũ? Thengiũ mũno. Wa mbere nyambe ngũcokie maandĩko-inĩ ngwĩre bwana Kamau, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ. Aca. Na gũtirĩ kĩndũ kĩerũ thĩinĩ wa thĩ. Ona ndege ya gũkua andũ 1000, ndege yokĩte na E-class na D-class. Kĩrĩa mũreka no kũmĩ improve. Na gũtirĩ kĩhiko kĩa Adamu na Eva. Aca. Kĩhiko no kĩhiko. Kĩrĩa gwĩkaga rĩu nĩ atĩ no maũndũ matiganaga. So rĩciria rĩa biacara yumaga rĩrĩ bwana Kamau, mũndũ ambaga gũikia maitho akorwo nĩ ta kũrĩa umĩte na gũkũ mwena kwanyu mwena wa Magumu, ũkarora nĩkĩ andũ a Magumu, na ndimenyaga kwanyu nĩkũ tondũ rĩmwe njiguaga ũkĩgathĩrĩria mwena wa na gũkũ kwa Ndĩ kũndũ kũingĩ. Wĩ mĩciĩ mĩingĩ, Interest. icikaro nyingĩ, interest ũrĩ nyingĩ. Ona no nginya ũgĩtangathe na interest nyingĩ mũno cia Kĩambaa, no ti cia gĩũteti. Macio maũndũ mothe maku na canuku wewe njuge mũndũ ambaga kwĩyũria nĩkĩ kĩra nĩkĩ andũ marabatara mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ, nĩkĩ kĩratigia thoko-inĩ, mĩonere ya ũndũ ũcio mareka nĩ atĩa, ndingĩũka ndĩwĩke na njĩra njegega nĩgetha nani hote kũgĩa na rĩtwa rĩakwa thĩinĩ wa biacara ĩyo. Good. Nĩ kũ ngũthiĩ kũgĩra indo ici nĩgetha hote kũhũra arĩa metagwo competitors na thogora, nĩ kũ kũrĩ na quality njiganu, nĩ kũ ndingĩthiĩ njuge ũndũ ũrĩa ũgũthondekwo nĩgetha ũkorwo ũgĩcemania na mabataro ma mũndũ ũrenda kwenderia kĩrĩa arenda kwendia. Na nĩkĩo wonaga mũndũ wĩtagwo mũcaina, tondũ wa thĩna China nĩguo ũtũmĩte andũ a thĩna, nĩguo watũmire marĩe ngui. In fact, mwagaga kũrĩa ngui gũkũ ya kawaida kana nyau tondũ mwĩna ũingĩ wa indo. Otherwise kũrĩa China ngui nĩ delicacy. Macirĩire nĩ kũhũta. Nĩ kũhũta na Nĩ thĩna 1.4 watũmire. billion. Thĩna nĩguo watũmire mũndũ oke na kĩratũ, thĩna nĩguo watũmire kinya mũndũ oke na mwaki, nĩ kũrĩa nyama njĩthĩ, akarutaga nyamũ ihana white na gũkũ thutha cihana mũgathe wa mũmathai ciĩtagwo njoka. So thina tugaga na gĩthũngũ, necessity is the mother of invention. Koguo thĩna nĩguo mũndũ ambaga gũikia maitho gatagatĩ-inĩ ka arĩa ũraikarania nao, nĩkĩ ndingĩmekĩra na njĩke wega makĩria gũkĩra arĩa angĩ meho. Ũguo thĩna nĩ ũtonga. Thĩna nĩ ũtonga, by the way. Nĩ hingo hau nĩho ũngenagĩria, nĩho ngwĩraga ndakũhire onakorwo ndũrahe official rĩ, QB nĩ waheirwo, by the way. No harĩ ngwĩra igũrũ akĩgwetithia Mombasa, no nĩtũgũkĩgweta thaa ici no yake ĩyo nĩ irigo nyamu QB ĩrĩa genuine na bona fide nĩ ĩno ya kuma gũkũ. Thĩna nĩ ũtonga. Thĩna nĩ ũtonga. Mũthondeki wa iburi arorire akĩona andũ nĩ maraurĩrwo. Maraurĩrwo, agĩũka na iburi akĩ-provide Nĩmaraheana solution. riũa, eh. Na nyambe ngwĩre kama Ah, ũndũ solution, ũmwe. yes, aha. Hingo ciothe wokĩra mũtũrĩre-inĩ waku, na nĩguo ndanakwĩra, ndũkanokĩre ũgacarie mbeca, wake up to provide a solution. Wacaria mũndũ solution, ta ũngĩthiĩ kwa Pastor Kĩnyanjui wa kĩrĩa wa Voice of God kĩno, athiaga kwĩra Jesu ũrĩa arĩ mwega. Ti atĩ gwaku gũtirĩ Bibilia, na Bibilia Genesis ĩrĩa ya Bible ĩrĩ gwaku mũciĩ na Genesis ya mũtungatĩri yugaga kĩndũ kĩmwe, no mũtungatĩri Ngai yatuga nĩ akĩmwambatĩria hanini. Athiaga kwĩra Ngai nĩ mwega na nĩkaga maũndũ maya. So wake up, ũkĩra kĩroko. Ta rĩu ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ ũrĩa ũkĩrire kĩroko athiĩ kũruga cai mũkawa-inĩ rĩ, ndanokĩra nĩgetha agathondeke mbeca. Aca. Okĩrie harĩ mũndũ ũrĩkorwo ũrĩ mũnyotu, tondũ wa kĩndũ gĩtagwo caffeine levels gũthiĩ thĩ. Harĩ nyamũ ĩrĩa ĩtũmaga arĩa manyuaga thigara rĩ, nĩ makinyaga handũ ngĩnji ĩkagwa thĩ. Ngĩnji ya gwathĩ nĩkĩo wonaga kinya mũndũ ariganĩrwo kinya arĩ kanitha, batha agĩthiĩ na mbere na ũtungata, wone mũndũ aka, "Ai, sorry," akarikana nyuma kĩũngano-inĩ. Magucagia ciake. Niĩ na ndigagwo manyuaga ciake na Ngai agekĩrĩra cimu nĩ haha igũrũ. Ngwendaga gũkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wa mũkawa okagĩra nĩgetha athondekere andũ cai, toguo ũrakunda cai ũyũ kĩroko, na niĩ ndikĩhetwo na ndikugĩte ndinyuaga macani. Gũtũma njito na twĩ rĩera-inĩ nĩkũheona. So njĩra cia kwĩtĩria nĩ nyingĩ. Nyoke ngwĩra atĩrĩ, bwana Kamau, mũndũ ũcio ũkagĩra gũthiĩ kũruga irio nĩ amenyaga andũ nĩ marĩhũta. Mwene petrol station rĩ, ko harĩ ũndũ ũngĩ angĩekire na one mbeca rĩ, nĩ angĩekire, no nĩ amenyaga ngari nĩ ĩrĩthira maguta. Mwene gũthinga ngari magũrũ, ũcio muga Maina wa magũrũ rĩ, Ĩĩ, wa harĩa wa harĩa Mwĩki. Mwĩki rĩ, nĩ amenyaga ngari nĩ irĩtũrĩka. So kĩrĩa Maina wa Mwĩki ekaga rĩ, nĩ kwĩoba eobaga ehererie andũ mathĩna ma gũthiĩ na ngari itarĩ na mĩrukĩ ya kũigana, tondũ nĩ mĩhuhũku. So thĩna nĩguo ũtũmaga andũ mambĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo biacara. Rehe kĩũria kĩngĩ. Haya, kũhĩtũka, gũtoria na kũgwa kwa biacara. Twanjie na kũhĩtũka kana kũgwa? Twambĩrĩrie na kũhĩtũka. Kũhĩtũka, nĩkĩ? Twambagie na maũndũ marĩa mega we. Marĩa mega nĩ atĩ ingĩka niĩ ndĩ ta mũhũri biacara, ndĩ ta mwonjoria, nĩgetha ũndũ ũrĩa njĩkaga, biacara ĩrĩa hũraga ĩtuĩke ya gũtorania. Thengiũ mũno, bwana Kamau, na thengiũ nĩ kũmenyaga atĩ nĩndathomire gĩthomo na ndiĩtĩaga, na ndathomire gĩthomo kĩgiĩ biacara na mbeca, ona mawatho macio Kagucia kwaragia hana. Nĩtũgũkĩaria cia Kagucia ndagĩka ĩyo ĩngĩ. Na thimũ ithatũ he. Ũngĩona mũndũ anakinyia thimũ ithatũ rĩ, nĩ kuga gũtirĩ thĩna wa mbia. Ĩ tondũ kũngĩkiuma na mũrika mũici ici ici nĩ ĩka ithatũ macakũ. Ngwendaga kuga atĩrĩ, bwana, ngwendaga kuga atĩrĩ, ũhoro wa kũhĩtũka kwa biacara. Biacara ĩsucceedaga kana biacara ĩhĩtũkaga nĩ principles iria ngũgũthomithia, bwana. Na niĩ ngoretwo biacara-inĩ mĩaka mĩingĩ mũno na Eh, eh. niĩ ngwĩraga ndindandĩkwo na ndinda wĩra ngerwo atĩ show cause, tondũ niĩ ngorwo kuo ngĩkorwo ndĩ mũhũri wa biacara. Na nĩguo tũmĩte ngĩhumbe ũguo na ndĩhumbĩte na ngona thaa ici na ndinayũka na ngari ĩkũrũgama barabara. Ngwĩra atĩrĩ, bwana Kamau, wa mbere biacara Na ndũrĩ mwĩtĩi ehe. Ngwĩraga Kamau, andũ mangĩaga kwaria ciaku rĩ, na nyambe ngwĩre ũguo, nĩ kaba ũkuĩte ũrĩ irima. Niĩ ngenaga mũno makĩaria, tondũ makĩaria thiaga gũthũkũma nĩgetha ningĩ ngĩe na kaũndũ kangĩ kageni. Mauga ndĩna ndigiri ĩmwe, ngĩcoka university ngĩka ya gatatũ. Mauga ndĩna PhD, ngĩcoka gwĩka Ũgĩcoka watho. okuo. Rĩu nĩndacokire gwĩka law, masters ya law. Aya, Na rĩu biacara rĩ, kamaũndũ kana make nĩ kwarĩ kĩnguire, if people don't talk about you, you are too ordinary. Urika you are too hana ng'ombe hĩnju na njoka na nyamũ ciĩtagwo ngũha, rĩu na gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩ Kũgĩa na cũkũ nditũ. Ĩĩ, no, ĩĩ. Ngenaga Cia mũno. momo. Rĩu rĩ, tũkũhĩtũkia biacara atĩa? Nĩguo ndĩra gũteithia Nĩguo, bwana nĩguo, wa mbere, nĩgetha biacara ĩtuĩke nĩ ĩkũhĩtũka, mũndũ ambaga kwĩyũria, nĩkĩ ngũiga, nĩkĩ ngũigĩra andũ? Ndũkahane ta haha Nairobi, raini ĩmwe ciothe nĩ thimũ, atĩ mũigĩte thimũ mũrĩ inyuothe raini ĩmwe, atĩ a whole street ĩkadedicatĩrwo thimũ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩciria wĩka kaũndũ out of the ordinary, tondũ andũ a Kenya mahana nyamũ ciĩtagwo wild beast. Nĩ nyamũ ciĩtagwo wild beast ciumana na gũkũ Serengeti na gũkũ mwena wa Tanzania, ũka haha Masai Mara. Nĩ cionaga ĩmwe ya mbere nĩ yahĩtũka na nĩ yahĩtũkwo nayo nĩ kĩndũ gĩtagwo crocodile. Nacio ikarũgĩra ho ikarigwo atĩ Jesu ndanoka kweheria crocodile cirĩ oho. So biacara nĩ yendaga kĩndũ gĩtagwo uniqueness. Wambe ũrie Unique. Nĩtũgwo kĩndũ gĩtagwo uniqueness ya Yes. biacara, kĩndũ gĩtagwo unique. Nĩ kĩĩ kĩu ũreka separate na andũ arĩa angĩ? Number two, packaging yaku, packaging. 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 Packaging na gĩkũyũ tũkũmĩta atĩa? Benjamin Wangari, ndũnjĩra nĩ ũthire packaging. Packaging nĩ rĩrĩ, kĩndũ kĩu gĩaku rĩ, ũra ũgĩthondekete atĩa, ũkĩbacĩrĩire atĩa? Ta ũngĩthiĩ kũgũra thimũ ta ĩno, by the way, bwana Kamau, na tigwĩte ũrĩa ya package-two rĩ, tondũ ĩno nĩ iPhone 6 ti nginyu, ĩno nĩ Oppo R6. Cianyu nĩ Oppo R5 iria mwĩ nacio. Ici nĩ igĩrĩ, yakwa na ya mũgathe. Ngwendaga kuga atĩrĩ, bwana Kamau, ũrĩa thimũ ĩyo package-two rĩ, nĩ ũrĩa kĩndũ kĩu kĩharĩrĩirio na gĩkohwo, gĩkabangwo rĩ, nĩ gĩkũgucagia. Packaging. Namba kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo level of cleanliness, ũtheru ũkinyĩte kũ? Ũtheru. Ũtheru. Ta ũthiaga ũgakora mũkawa ona mũndũ auma riko na kagoti ka white gũka maĩ na maguta make mena andũ nĩ kairũ na no ũragũserve, na nĩkĩo wonaga kaingĩ maugaga gũtirĩ the right of admission, gũtirĩ The management reserve the reserve right right of na tondũ gũtirĩ kũingĩra kitchen. Ũngĩthiĩ kitchen, Kamau, nĩkuo magambo marĩ. Rĩu kũrĩa na rĩu andũ arĩa mathomete, andũ arĩa marĩ na kĩndũ gĩtagwo knowledge rĩ, rĩu tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo open kitchen nĩgetha ũkona cabaci irarugwo atĩa. No ũngĩthiĩ kitchen ici wonaga irĩ hithe ũguo, Kamau, ndũngĩkarĩa kĩndũ mũkawa. Haiya. Na menya gũkaruma mũndũ wĩtagwo waiter, ũrĩa mũthiaga mũkambĩrĩria kũrumana waiter, no athiĩ kĩo na akũrehere. So cleanliness, ũtheru. Location. Location. Biacara yaku ĩkũ? Ĩha. Ĩha. Wathiĩ bypass kũiga mũkawa seven star. Ndĩratarĩirie mũtumia ũngĩ thoko Nyĩrĩ. Ngĩona potential, bwana Kamau, ĩrĩa harĩ na mũtumia ũcio, na ndikũmũgweta tondũ ndakĩrĩte kwa Inooro TV. Ndakũrehe kĩrĩa nĩrarehe gũkũ. Ngĩmwĩra harĩa Ngai akũrehete biacara yaku rĩ, ĩrabata location yaku nĩ njega mũno. Rĩu rĩu kĩrĩa ndĩrenda wĩke nĩ kĩndũ gĩtagwo layout, design layout. Tamba ũnyite ciugo icio, design layout. Ta mĩtarĩria na gĩkũyũ. Design layout nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũbangĩte akorwo nĩ nduka yaku atĩa. Ta rĩu na gũkũ studio kwanyu, ĩno nĩ ĩtagwo design. You can see the design, how beautiful it is. Tiga nĩ kũmenya ũrĩrĩ rĩ, ũngĩgĩciria ndege-inĩ ya Emirates gũkũ. Haiya, nĩ gũthaka. Gũkũ kĩrĩ kĩorekagĩra gũkũ nĩkĩo ona warĩ kĩndunaga, ũthiaga ũgathiĩ na kũu, ũgathiĩ, ndimenyaga nĩkĩ ũthiaga gwĩka, tiga njoyo wa gĩthĩnji, ũgacoka ũgakũgama haha ta mũtwe wa bendera. Na ti ta gũkũ gũkũ kumagwo. Good. So ngwĩre Design atĩrĩrĩ, layout. Design layout. Nĩ kĩndũ tau ningĩũka college gwakwa, by the way, na ti gwĩtĩa rĩ, kwĩ tiles thaka mũno, ngacoka ngekĩra marangi mathaka mũno, kĩndũ kĩrapiru kĩragucia maitho. Ũnjĩre na ũndekere, mũirĩtu ona ũrĩa mũthaka mũno angĩkĩra ikũnia rĩ, na acoke ahithe endowments ciake, gũtirĩ mũndũ ũngĩmwenda. Endowments. Endowments nĩ maũndũ marĩa Ngai akuongereire, tondũ gũkĩrĩ amwe makoragwo mahana ũrĩa makĩhana, araigua makinwo nĩ wacumbu mbeceni mbeceni. Nĩ ndĩ maiyũre Nairobi. Gĩtugĩ ciothe ikoragwo irĩ o ng'ombe na nĩ irĩ mĩkamo, no nĩ kũrĩ quality na mũrutĩre ya iria. So Design design layout. Tondũ mũndũ wothe nĩ agucagio nĩ kĩndũ gĩothe. Ta rĩu tũmatawa tũtũ rĩ, ti atĩ gũkũ gũtingĩakirwo ũguo na kũhũrwo plaster na tũtingĩagaga kwaria TV-inĩ, no tondũ nĩ mũkwenda kinya mũndũ ũrĩa ũka studio na ona ndirikana nderĩgĩte gwĩtwo gwa Kamau akambĩrĩria gwĩcokera ĩkenda hakinyire carpet na ndoro. Itaretwo rĩngĩ. Itaretwo rĩngĩ, ĩkenda hathũkirie rĩera kũndũ gũkũ. Mũndũ akĩrorera TV akemucia akona kinya nĩ kĩndũ gũkoragwo gwĩ gũthaka mũno. gĩthaka. Ta ũguo kinya ta by the way, kinya nĩngwendaga gũkwĩra ta kinya ta irio wĩkĩrĩte ikirwe nona kinya design yaku, packaging, we you are normally addressed, the way you are dressed, waragĩrĩra wĩhumbĩte. Tau niĩ ndingĩthiĩ handũ hĩtũke ũguo, no kaingĩ niĩ ti maita maingĩ ona ndingĩrũgamio na twĩna ona ingĩthiĩ igongona rĩa mũndũ mũnene nĩ nĩkĩ ũrĩa rĩu ũguo ta ũguo wenjetwo ũgathondeka, ĩtagwo etiquette na grooming. Nayo business ĩtagwo kĩndũ ĩtagwo design layout. Layout. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, courtesy. Courtesy. Courtesy nũ na gĩkũyũ? Wanjũria ũhoro wa kĩrĩa gĩtũmaga business imwe ihotane nĩ kĩ? Ĩhotanaga nĩ Customer oka rĩ, mwarĩrie na njĩra njega mũno. Ĩ Mr Kamau, ũhoro waku nĩ tũtigĩkuonaga kwa Inooro TV mwĩna Njoroge na andũ arĩa angĩ wĩtaga kũu, na mũndũ augaga nĩ agũturire mũno waku wetagwo PMG, ũrĩa warĩ independent thinker. Twakena, karibu sana, ũkwenda ũmũthĩ tũgwĩkĩre atĩa? Ndũkahane andũ a M-Pesa. Andũ a M-Pesa makoragwo mahana borithi cia OB arĩa mandĩkaga mũndũ na mehia marĩa oka namo, makoragia nĩ kũruta kana nĩ gwĩka, ona matikũgeithagia, ona matikũroraga, matirĩ courtesy. Haiya. In fact, andũ acio mateithĩkaga tondũ no nginya transact nao, no ti ũrĩa marĩ kĩndũ gĩtagwo matirĩ kĩndũ gĩtagwo PR. They have no public relations. As a matter of fact, those are the best examples of failures in business. Nĩ mahotanaga tondũ no nginya ũtuĩke nĩ ũkũruta No nĩ maũndũ. wega theri hau atĩ ndirĩ na ũira. Ndũrĩ na rĩu nĩ njĩkĩte research. Bado ũkĩrĩ na ũira ũrĩkũ? Na niĩ nĩ mwarimũ, nĩ njũrio kĩũria, ngwĩraga whatever I'm saying here, it can be empirically verified if put into a scientific process using what we call moderating, intervening and Courtesy, courtesy. tuĩka courteous. Mũndũ oka mwarĩrie wega, ũhoro waku, kwanyu kũhana atĩa, na wakĩona twĩ o kũu nithuĩ no Ĩgĩkorwo tũramũtungata. Na time ĩyo nĩ aingĩ me thutha. Ngwĩre, Raini nĩ nene. Nĩ ngũka Ũtinda hau. ũkĩrwo mũndũ o mũndũ o mũndũ na raini. Ngwĩre kĩrĩa mũndũ ekaga rĩ, ndĩrona gũkũ mathaa nĩ maingĩ marĩa mwĩna mũno nĩ mũgayanĩtie mũndũ mũngĩ ndakĩrĩ mĩhere, ndarĩ mĩhere ũhoro. How are you, Mr Kamau? Good to see you. What can I do for you? Endo arĩkia mĩario. Na tondũ tiwe wĩna andũ angĩ wandĩkĩte, rĩngĩ wĩna andũ angĩ wandĩkĩte rĩ, nĩ mamenya ũrĩa boss yake akoragwo ahana. Koguo nĩ wega kwaragĩria andũ wega na kũmahe gĩtĩo, tondũ in fact gĩtũmi kĩa ũhingũre nduka nĩo. Otherwise korwo ndũkwendaga kũhingũra ĩngiuma warehouse ta ici kona gũkũ industry area, ũkahinga ũgekĩra kũu ũkirĩte wiki. Kanitha nĩ kũhingũrwo mĩrango, ti gũka kũnegenagĩra acirika atĩ mũtiũkaga kanitha na me kanitha thĩinĩ, acio matinegenagĩrwo. Courtesy. Courtesy. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ, gĩtĩo kĩa aruti a wĩra, tondũ business yothe ĩra collapse ũmũthĩ, nĩguo ndĩra madam ũngĩ ũkoragwo na nyamũ ĩtagwo Mwĩre no mũcokerere. Reke ndĩmũcokerere madam ũcio. Gĩtĩo Akoragwo na kĩa dry wĩra. cleaner nyĩrĩ ĩtagwo Radiant Dry Cleaners, na nendagĩria andũ kĩndũ gĩtagwo keki na iria kũrĩa thaa ĩtagwo cream bites. Gĩtĩo, he andũ akua wĩra gĩtĩo, Kamau. Tarĩu reke nĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũheo gĩtĩo mũno nĩ Royal Media Services na Dr. SK Machina na Vice Chair. Ta njĩra. Tondũ nĩ ũrĩ wa mbere, nĩ ũrĩ courtesy. Nĩ nyonaga rĩmwe nĩ wapushwo haha nĩ andũ magakwĩra na message ciakwa ndũthomaga, na tondũ ũrauga arauga ndũthomaga, nĩyo yake ũrathoma. Igua, ndũthomaga na nĩyo yake ũrathoma. Na ũgakiuga ndũretana mũcemanio wa kuga ciake itikanathomwo. No nginya ũgĩe na restraint, no nginya ũkageria mũno kwaga gũkĩria kuonania marakara mbere ya andũ. No ũndũ ũmwe mũndũ ekaga na gĩtũmi kĩa wendo ũkinya nĩ Royal Media rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ makũhete gĩtĩo na nĩ makũrĩhaga wega. Thaa ici ũguo ndũrĩ muohere na super glue, nĩ ũngĩũmĩrĩtie ũthiĩ kũndũ kũngĩ. Mĩcara gũkũ nĩ mĩega. Tũtikĩonaga rĩu na mwĩhumbĩre waku rĩu nguote icio, nĩ ngũmenya nĩ ngũcihe value tondũ thiĩte kũhutĩria nduti ĩyo ngĩrwo nĩ ngiri 85, ngĩmena Kenya mbegero nyina ngarĩ kĩrĩa kũrĩa. So rĩha andũ aku a wĩra wega. Na Kenya ndangwĩra ndĩnje mwe, Kamau. Mũtĩane. Nĩ ngũkwĩra ũguo tondũ ũndũ ũmwe andũ mariganagĩrwo, na niĩ ndakwĩra Kamau, na niĩ ngwĩraga please na ti gwĩtĩa, na andũ ma brand ndĩmwĩtĩinie, njuga I have no apologies to make, na niĩ ngwĩraga Ngai akĩnyũmba ndametire mũcemanio mũrie kana nĩmakwenda kũrehe kũmbũrwo kĩbico. There was no approval from them. Ndĩrenda kuga atĩrĩ, bwana Kamau, ũ no nginya ũhe mũruti waku wa wĩra gĩtĩo, tondũ rĩtinda hau we ũngĩtuĩka ndũrĩhaga mũruti waku wa wĩra, ngwĩre consequences, choices have consequences. Waga kũrĩha mũndũ waku, no ũrĩkũiya, mathiaga magakorio na agũri. Wakorwo nĩ mũrengeti wa 1000, ũgekĩrwo barcode recorder ya ciringi 300, mũrengeti wa 1000 kuma na 300. Rĩu ngwĩre gĩthomo, tondũ barcode recorder ndĩmenyaga thogora nĩ kĩ. Barcode recorder nĩ gũthoma ĩthomaga kĩrĩa kĩrĩ kanyamũ-inĩ kau gekĩrĩtwo. Hu no athiĩ hathara. Wakorwo nĩ iria, akebanga narĩo. Wakorwo nĩ cabaci, mũgeni oka akamenya akekĩrwo cabaci na agakua na ndũngĩmenya. Wakorwo nĩ cuma ikendio cia ngungo na ndũngĩmenya. Kĩarĩa kĩarĩa kũrĩa ũiguaga business nĩ yaiywo rĩ, nĩ aruti a wĩra mendagia, gũtirĩ mũici umaga Mombasa. Aca. No ũngĩrĩha mũndũ waku wĩra na ũkamwaragĩria wega na ũkamenyaga ndũngĩkorwo hau rĩ. Dr. SK Macharia ciamanire mwango muonaga gũkũ ũramũka, niĩ ndindamuona gũkũ studio tondũ nĩ akwĩhokeire wĩra nawe ũkaruta ũrĩa wagĩrĩire. Woka gũkũ mũrĩ na gĩthĩnji, ndũrĩ ũndũ ũngĩ gũkũ tita gũkũ kumagwo nawe ũkaruta. Gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmaga wone kama ũkĩruta wĩra na ngoro ũkenda studio hakuhĩ ũtuĩke nĩ ta yaku na ti ya kwandĩkwo nĩ gwaku gũkũ rĩ, nĩ kwenda wĩra waku. It is called passion. Passion. Ĩtagwo passion. Nĩyo ngwethaga. Nĩkĩo tigo gũgĩũkaga. Kiugo nĩ warĩha passion. aruti wĩra wega na passion. Kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo order ya biacara, order. Order, order rĩu. Kĩgũthomithia ũhoro wa order. Order nake nũ rĩu? Order nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wendagia spare parts cia nati cia ngari rĩ, tiga gũcibanga na ũrimũ, tondũ rĩngĩ reke ngwĩre, andũ aingĩ nĩ nduragwo mũno. Bwana Kamau, Ngai nĩ akũhete meciria na agakũhe mbeca ainde banga indo. Wakorwo nĩ nati ĩno atĩ mũ customer oka ti ũtinde ũkĩrora gũkũ ta ngũkũ ĩkũrekia itumbĩ Ũgĩetha kĩndũ kĩu. Ũgĩcaria kĩndũ kĩu, nĩ wendio kĩndũ ũkagĩra ũkaneana. Nĩ ũramenya harĩa Spot on, kĩrĩ. spot on. Spot on. Spot on. Order very very important. Tucoke tuke kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo rĩu ngũthomithia, gĩtagwo economic order quantity. Ai karĩ maũndũ maingĩ atĩa? Economic rĩu, Kamau, Economic order quantity. Nĩ ngũbatara gũkũririkania na rĩu, tondũ haha nĩho andũ maugaga ndĩmwĩtĩi. Tũrĩ andũ 7,052 ũguo arĩa marĩ PhD ciothe cia mũthemba yothe, na arĩa marĩ cia biacara na finance tũtirĩ aingĩ. Wĩre atĩrĩ, bwana Kamau, economic order quantity iguaga atĩrĩrĩ, no nginya ũkaroraga nduka yaku nĩkĩĩ kĩrendwo mũno nĩ agũri, na kĩu kĩrendwo mũno nĩ agũri nĩkĩo mũndũ arehage. Tiga kwĩhũragia nduka yaku na stock ĩtarathiĩ, ĩyo ĩtagwo dead stock. Icio nĩ mbeca waitirie irima, waikirie irima, na by the end of the day igakinyia ku expire irĩ nduka-inĩ yaku na itiakũheire baida. So economic order quantity nĩ gũikara thĩ na kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩkĩ andũ marenda mũno nduka-inĩ yakwa? Nĩ gĩkĩ, marehere kĩu, ti kĩrĩa we ũreciria, nĩ kĩrĩa marenda. Ona ithuĩ gũkũ twĩtaga ti atĩ gũtirĩ andũ aingĩ athomu, nĩ kũrĩ andũ aingĩ athomu, tondũ by the way andũ arĩa marĩ ndigiri Kenya nĩ andũ 1 million. Ĩĩ, andũ 1 million arĩa marĩ ndigiri kuo ti kuga, no nĩ kũringanaga nĩ kĩ ugaga gũkũ, na nĩguo ũtangathaga mĩtambo-inĩ atĩ gũkũ niĩ nĩ inyuĩ ndĩmũrehagĩra mũndũ ũrĩa marenda. Rĩu nani ngagĩkwĩra Nĩo atĩrĩrĩ, manjĩraga haha na SMS. Nĩo makwĩraga haha. Economic order rehe kĩrĩa kĩrendwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ kũ mind about prices. Thogora. Thogora. Rora thogora. Rora thogora. Thĩna wa mũgĩkũyũ, bwana Kamau wa Kang'ethe kuma Magumu, bũrũri ũrĩ heho, tũkĩire harĩa flyover kũu. Nĩkĩo nyuaga kahũa. Na ndirĩ ndĩraheo Tondũ gwitũ- kĩndũ gwitũ ũguo. gũtirĩ. Njiguaga wauga mũndũ wera mũndũ wĩtagwo ũgaikara ũguo kera Njoroge wa Gĩthĩnji, consider it done. Ketwo hau cai ũtuĩke consider it done. Waugire ngemwa andũ nĩ marahũrwo, ũkĩra Njoroge wa Kamau consider it Done. Njoroge wa Thogora. Gĩthĩnji, eh. Thĩna wa na akĩgĩa na holiday ũganga arĩ Malindi. Eh, Malindi, eh. Aoka hana kĩrĩa. Kũrĩa riũa-inĩ. Aoka hana kũira. Mena kĩnyua iratũ Malindi, ehe. O mena kinyua iratu. Ũcio onake ndakĩrĩ o mũrata wakwa. Kĩnyua aragia o kahora maono mĩgũnda ndĩagaga mĩgũnda ĩrĩkũ ndĩ mathogora kwenda. Thogora. Thogora, Thĩna. Thogora. Thĩna wa mũgĩkũyũ. Thogora nĩ maitho na Na nĩwe- kũhutia. Na rwĩmbo rũu nĩendete kũhũra mũno na hau Nĩ rwa wakarangatha. Wathiĩ kanitha kũrĩa ngũmenya gũthoma no uge nĩ wĩhia waku. Thogora nĩ kuga atĩrĩrĩ, Kamau, thĩna wa tarĩu na karamu gaka gakwa kenjugĩte nĩgetha andũ makenere, kenjuge nĩ ka mbeca nini tondũ gaka kaumaga na thuti gaka. Producagwo na thuti. Thuti no gĩthiĩ kũrĩa kaumaga na imaga na karamu. Kau njiguire ũheirwo anga nĩ kĩrĩndĩ. Aka ndaheirwo nĩ mũndũ. Thĩna wa Aigua gakwa nĩ wona karamu ta gaka, ũgathiĩ ũkenderio na kũrĩa China ciringi 100 kwa mũhano. Ũgakiuga nĩ ũthire na wakoma na kũu ũgakauga ũkendia ciringi 160 nĩgetha wone gĩa gũtigia. No mũhĩndĩ rĩ akauga ndakwenda ciringi 60, akwenda ciringi 40, agakĩendia 140. We ũgatũraga na stock yaku nduka-inĩ, ndũkendia tondũ wakwenda mũno na yenda mũno ĩkũraga rũrĩra. Rũrĩra. Ningĩ business tiga kũrĩaga na ũkoroku ta hiti. Tiga gũ hiti ndĩrĩ hiti ndĩrĩ mĩbango. Hiti nĩ clearing and forwarding. No nginya ũmenye atĩrĩ, bwana gavana, bwana Kamau, ngwenda gwĩta gavana wa rĩu nĩ marĩtwa maingĩ. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, ũngĩgathiĩ ũkore cati kwa mũhĩndĩ kĩendio 999 rĩ, mũgĩkwendagia ciringi 1000, augaga atĩrĩrĩ, nĩ ngũthumbũka mũno ngĩthiĩ gũcaria ciringi ĩno ĩmwe. Ũkarigwo ciringi ĩyo ĩmwe ĩgatũma agĩkwendia cati nyingĩ mũno. Ndwendie na 998 onake mũhĩndĩ ũcio mũhũre. So thogora nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩwanyita? Ũcoke tũke kĩrĩa gĩtũmaga business ihotane, bwana Kamau rĩ, nĩ kũiga kĩndũ gĩtagwo records. Wakorwo nĩ ũkwenda mũthenya ũmwe ũgokĩra na ndikwenda gũkũgwetera andũ ũkagwa thĩ, business yaku ya bilioni ĩgwa thĩ, ĩgwe thĩ nĩ kwaga kũiga records. Records. Tondũ KRA ĩngĩgoka ĩgũcũthĩrĩria ũguo ĩgwĩtie mathabu maku mone tũramahenia, ũgacirapwo na kĩndũ gĩtagwo finoti, bwana Kamau, ũkamba gũthiĩ kũhũthĩria mwĩrĩ na gũkũ nja. Records are very important na ndanaguo ũguo tondũ gwĩkaga ũguo gĩthomo gĩkĩ kĩa biacara ĩ kĩhana formula ya pi r squared. Rĩrĩa warĩ high school ya gũ calculate area of a circle nĩ pi r squared. Rĩrĩa yachenjio na ĩtuĩkĩte PhD. Ona ũngĩona nĩ mandĩka haha 7 centimeters, radius nĩ 7 centimeters rĩ, na ũngĩandĩka 700 million rĩ, Sorry. radius no radius na formula no formula. So what I'm saying, keep records. Keep records igũteithagia na maũndũ matatũ, Kamau, na andũ aingĩ a Kenya matiĩkaga ũguo. One, records igũteithagia gwĩka kĩndũ gĩtagwo stock taking, ũkamenyaga indo iria ndarehete kuma kwa mũhĩndĩ ũcio kana kũrĩa ndagũrĩte rĩ ciokĩte cigana ũũ, twendetie ici nĩ cia reconcile na mbeca iria iria mathabu-inĩ makwa. Nĩ igiragia ũici. Records. Records nĩ igiragia ũici tondũ nĩ kwĩha kĩndũ gĩtagwo controls. Tondũ ũici naguo reke ngwĩre andũ maiyagwo ĩ. No mũndũ no tũgithĩ ũkĩiywo rĩtwa wandĩkĩte mũndũ ũcio. Nĩ ngũkwĩra kĩo ũmenyaga. Kĩa Jesu. Ndũngĩmenya ũkĩandĩka mũici. Kĩa Jesu atarĩ na kabineti mũndũ wĩtagwo Judas Iscariot. Yarĩ hau. Kĩa Jesu ũtarĩtie mũndũ nĩ ũrĩ Ghana thabarĩ ithatũ. Wĩkaga ũguo ĩ, records nĩ igiragĩrĩria ũici. Aya, wa gatatũ, records, aha. Wa gatatũ nĩ kĩndũ gĩtagwo ũngĩthiĩ gũkomba mbeca rĩ, nĩ maroraga kĩndũ gĩtagwo cash flow and transactions ciaku ihana atĩa, kuo ũkahũthia thabarĩ ĩyo. Wa kana, ũngĩenda gũcaria andũ metagwo partners kana mwĩ joint venture rĩ, nĩ kũhũthaga tondũ meraga atĩrĩrĩ, wĩrorei mathabu makwa ũrĩa makoragwo mahana nĩmo maya. Koguo nĩ makuona na magoka matarĩ na kĩgucanio kĩnene. Na ũngĩenda kwendia biacara rĩ, nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Nĩ ũndũ mũhũthũ. Ũgũtũmĩra record ici. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo wa bata mũno thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo biacara rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo kũmĩrora na ritho rĩa haraihu, tugaga na gĩthũngũ going on concern. Going on concern. Concern. Rĩu ndakũhe principle ya kĩndũ gĩtagwo accounting. Na kĩrĩ o biacara-inĩ ngwĩraga nĩ njĩkĩte accounting section 3 part 4 ndigĩti igĩrĩ njĩtwo CPA. Rĩu nambirie kuongerera ĩtwa CPA, ningĩ ngetwo professor. Rĩrĩa ndetwo professor gũkũ university kũrĩa Najua thomithagio. nĩ ikoragwo nditũ CPA icio. Nĩkĩ gũtigũ kũringana na mũtwe wa mũndũ tondũ ikĩrwo na andũ nyamũ ici mũndũ ngwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩritũ. Koguo rĩ, going on concern wakwĩrie kũrĩ kĩndũ kĩritũ. Njiguaga nĩ nditũ ĩyo. He njamba ĩho ĩthomete ĩyo ĩtagwo Mũrage, athomeire university ĩno ĩ Thika Road, eh? Ĩno ĩtagwo CETEC. Ĩĩ, haha. KU kana? Haha utari haha ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo KCA. KCA. Ĩĩ, na Mũrage nĩ mũndũ mwega mũno na mathabu. Reke ngũtarĩrie gĩtũmi kĩaritũhĩrwo rĩ. Ta rĩu ũngĩrwo gateng'ere rĩ, ihenya rĩteng'eragwo nĩ Eliud Kipchoge rĩ, ũngiuga nĩ iritũ? Tũtingĩhota, twĩna ndĩritũ. Nditũ tigana na kana ndangĩũkĩrĩria gĩtĩ nĩ kwengea. Ngwendaga kuga atĩrĩ, Kwenda kuga twĩre twĩre tigana ndĩ. Nĩwararekio kĩnjĩra cia ndĩri twaigũra Ĩĩ, kuma kũndũ my gwĩtagwo friend. Kanga. Ona nyuma Yes. friend nake ona arĩ mwanake mũnini atanagĩa mwĩrĩ tanate nguo icio ciarĩ hũthũ. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩgwa teng'era ihenya rĩa Kipchoge ndũngĩhota, no ti kuga tondũ we nĩ waremwo nĩ iritũ harĩ Kipchoge. Kũrĩ andũ marigagĩrĩrio gũthoma kothi kinya university. Niĩ ndĩ mwarimũ wa university na ndigwĩraga ndiĩtĩaga, no nĩnjokagĩria Ngai ngatho nĩ gũtuĩka mwarimũ wa university tondũ niĩ ngwĩra. So what happens nĩ rĩrĩ, wona wa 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 wamĩiga ĩrĩ going on concern rĩ, nĩ kũigaga mũbango-inĩ na ĩgatũma ũmenyage rũciũ ũrĩa ũgeka. Ũndũ ũngĩ ũndũ ũngĩ biacara yendaga nĩgetha ũsucceed rĩ, ti kũrĩa baida na ũrimũ, tondũ andũ a Kenya nao Gabaita. Faida. Na ndũramenya ũtũraria Success ĩtagwo profit, ĩtagwo atĩrĩrĩ, profit management. Profit management. Ĩĩ, nĩgũcoka nĩgũthomithia. Ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ tũraria horo ciratwarana cierĩ, kũhĩtũka na kũgũa. Ndũkamake. Tondũ ĩno opposite yayo. Toro, Tiguo? ndĩkĩra, Aya, good. ũndũ ũmwe. Profit management. Ĩĩ, wona baida rĩ, mũndũ ambaga kũrĩa baida na ũkoroku mwaka wa mbere na the first 18 months, tondũ ndũramenya nyamũ ciĩtagwo ropes, ndũrahota gũ stand ropes cia biacara ĩno ihana atĩa. So mũndũ ambaga gũteng'erera baida, mũndũ ambaga kwĩyũria, reke nyambe menye, tondũ nĩgũkaga rũhuho rũngĩ, nyambe ndĩmĩmenye. Na nĩkĩo wonaga Ngai ndetĩkagĩra mwana aciarwo agĩe igego within one week, ndaheagwo igego within 3 months, amba gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo weaning, kĩng'uru kĩambe kĩũme. Kĩng'uru kĩoma rĩu Ngai acoke athondeke factory, tondũ Ngai nĩ arĩ factory thĩinĩ wa kanua gaku. Kĩrĩa magego maya wonaga wena. Waiga ndiĩ ndeciria ũguo. No, think about it. Ũgĩciarwo ũrĩ kana kanini rĩ, ũkoragwo ũrĩ kana kang'uru, very soft. Nĩkĩo ona kinya mũtumia ndarũgaga kĩongo nyondo nĩ mwana, ona ekũ enjoy, ona mũnengagĩrĩria mũno wega, Yothe. ona iguaga wega. No ũrĩa mwana arathiĩ akĩnenanehaga rĩ, ona mũtumia agĩka ũũ, tondũ ndĩrambĩrĩria kũrũma haikara makambĩrĩria kũrũma. Kĩni nĩ kĩoma, ndĩ na kana mũciĩ. Ĩ, kĩni nĩ kĩoma. Rĩu gĩkinya hangĩrĩ mũtumia agekĩra nyondo biribiri, tondũ rĩu na ũguo nĩguo biacara ĩkoragwo ĩhana, tondũ nĩ very soft matukũ-inĩ marĩa ma mbere rĩ, mĩhe kahinda ĩthiĩ ĩkĩgĩa na kĩndũ ĩtagwo mĩri, ĩgĩe na mĩri. Good. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno biacara-inĩ, mũndũ ũgĩtwo Kamau rĩ, Tige tũtanathiĩ ũndũ ũcio ĩ, kuma ndanjia biacara ĩ, na nĩgetha biacara ĩno ĩhande ũguo ũroiga ĩgĩe mĩri, yũmie kĩni na ĩrute tũgego rĩ, ihinda rĩu rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩigana atĩa? Now, ngwendire 18 months. 18 months. I was very particular. 18 months. 18 months. Yes, precisely 18. Ũguo to nginya ũkorwo na mbeca cia kũrũgamĩrĩra ihinda rĩu rĩothe. Nĩ ngũka. Ah, kĩũria kengũrie kĩrĩa gĩtũmaga one rĩu no tiga kwamba kũnjokia mwena ũcio. Kĩrĩa gĩtũmaga one business ikĩgwa rĩ, nĩ mũndũ gũteng'erera atambĩte gwĩka kĩndũ gĩtagwo feasibility study na ground work njiganu, nĩgetha ũkamenya, nĩgetha ũkinye kĩndũ gĩtagwo break even point, ĩtagwo BEP rĩ, ĩgakinyĩra ha. Harĩ maũndũ itagũtinda ngĩgũthomithia mũno kũrĩ tuga earnings before income tax and depreciation, ĩtagwo EBITDA. Andũ methiĩ rutwo rũkũ nĩkĩo ngĩthomithagia kuona ngwenda mami aigue na cũcũ aigue na mũtumia etagwo cũcũ nyakaba kĩaigue arĩ kũrĩa gwĩtagwo Gĩthũngũri. So no nginya wambe uhe kindu gitagwo business time. Ona ndege nigetha yumbuke, tiga helicopter rĩ, ĩhinganyagwo, but nĩkamba kũbera mũgara igũrũ nigetha create kĩndũ gĩtagwo thrust. Nĩ njũĩ ndũramenya kĩrĩa gĩtũmaga one kĩnyamũ kĩu gĩthiũrũrũka ũguo, nĩ gũ create thrust. Kĩrugo kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ndege yũmbũke na igũrũ. Nayo ĩno ĩngĩ ĩtagwo super jet rĩ, yambaga kũthiĩ ĩteng'ereire ground nĩgetha ĩhote kũ gain momentum na ĩgucie ĩ resist rĩera, resistance ya rĩera na kũgucio nĩ macini rĩ, nĩyo ĩtũmaga ndege yũmbũke igũrũ. Ndigũthomithia engineering. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmaga business ĩ succeed nĩ mũndũ kwĩrĩha mũcara. Pay yourself. Pay yourself. Tiga tondũ rĩngĩ meciragia mekĩra mbeca haha nĩ ciao, ti ciaku. Aca. Njĩra handũ kahamwe gaka akorwo ũrie ciringi 150 rĩ, wambe ũmenye 150 nĩ cia biacara. Kĩrĩa ũrĩona haha rũgongo wa 150 rĩ, nĩkĩo gĩaku, na nĩho rĩu ta mũcara warutia wĩra, maĩ na thitima na Kenya Revenue Authority na Music Corporate na andũ ĩ, no nginya wĩrĩhe mũcara. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo biacara ĩtũmaga ĩhĩtũke wega, bwana Kamau, na rĩu nĩ kiugo kĩrĩa kĩa bata mũno gũkũmakia nakĩo rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo human capital. Human capital. Nĩ Human kuga atĩa? capital, aruti a wĩra. Aruti aku maũndũ vate. Ndikona ngũka kũmakinyia hau tondũ no ngwĩre maũndũ ngiri na ti gwĩtĩa ũngĩũka gwakwa, ndĩna mbuku ngiri 15,000 in my bedroom. Na niĩ gwakinya thaa 10 nĩ ndokĩra. Cia Na rũcinĩ. ndiũkagĩra tũgĩe nĩ mwana ũngĩ na nyina wa ngarĩ, ciana nĩ twaiganirie, ti gũthiĩ ho morning glory itarĩ cia kũgocithia mwathani. Nĩ njũkĩre njoe ibuku thome, nake eke ũndũ ũngĩ, nake nĩ arathoma, nĩ kũhingũra arathoma. Ciana nĩ twaiganirie ithuĩ. Ũrĩ gũthiĩ kũhana atĩrĩ, mwana Kamau, human capital nĩ kuga atĩrĩrĩ, aruti aku a wĩra nĩ arĩkũ? Are they competent? Are they qualified? Why are you here? Ndũrĩ haha tondũ atĩ nĩwe, tondũ wa kĩ, tondũ ũrĩ haha tondũ wĩna competent, you have the skills, the competence, the aptitude, the attitude, the decorum, the tandem, the charisma and the pragma. Wĩ haha tondũ kĩongo gĩaku nĩ gĩtĩkĩrĩku, wĩna meciria, nĩ wĩkwaria, nĩ wĩkwĩhumba, central processing kĩongo gĩaku nĩ kĩega, ti gĩthũkie na thigara na njohi na nyamũ ici nyuagwo cia ndũgũgi. Ũgacoka Ngai akũhe kĩndũ gĩtagwo gĩa kwendekana. Morphology yaku nĩ njega, body morphology and anatomy na general physique nĩ iragwĩtĩkĩria, na kĩrĩa kĩrĩ gatagatĩ wa matũ nĩ kĩega. Human capital. Human capital. Wa mũico na tiguo mũnini mũno, Kamau, nĩgetha nĩgetha ũke ciũria iria Nĩ ũndũ wa- ingĩkwenda kũũria, ĩĩ, nĩ tondũ ũndũ wa ithaa. tondũ wakinya mathaa rĩ. Wa mũico na tiguo mũnini mũno rĩ, nĩ kũmenyaga nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo matu-inĩ. Kwĩ Ngai matu-inĩ. Kwĩ Ngai matu-inĩ. God. Hingo ciothe Biacara wahingũra ũmĩige. biacara, nĩ ngũcoka njuge tũmaũndũ twĩgiĩ nĩgetha ũnjũrie kĩũria kĩa mũico. Wahingũra biacara, andũ arĩa masucceedaga, tondũ ndĩmeraga manjĩta consultancy, tondũ ndarĩ mwĩtani Dr. Kamau Aranet kũrĩa Naikuru, mũthuri ũmenyaga nyau ĩkaheo mwana rĩ, na ng'ombe nĩkĩo gatũma ĩtunĩhie iria, na kĩrĩa gĩtũmaga ng'ombe ĩrĩe thara wa green ĩtũhe iria rĩa white, agucia naho nĩwanyita rũrũ, na kĩrĩa gĩtũmaga ngũkũ ĩkorwo na factory ya gĩkorogoca. Ũrĩ wa imagine ngũkũ ĩrutaga gĩkorogoca ũngĩrora itumbĩ rĩu hinya ũguo ndũngĩũraga, na ndũngĩthondekera itumbĩ. Ndwĩrage Ngai nĩ wa magegania. Ndũgĩcommit Ngai biacara-inĩ yaku, commit Ngai biacara-inĩ yaku. Ũcoke ũndũ ũngĩ, Kamau, Ũndũ wothe ũreka, ũndũ iga wothe Ngai. rĩ, commit Ngai. Good. Na ũndũ ũngĩ wa bata mũno, Kamau, nĩgetha ndĩkie rĩ, no nginya biacara yaku ĩgĩe na kĩndũ gĩtagwo vision statement, ĩgĩe na mission statement, na ĩgĩe na kĩndũ gĩtagwo philosophy, na kũngĩhoteka ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo ndakwĩra ĩgĩe na kĩndũ gĩtagwo vision statement, Vision, mission statement, Mission. philosophy, na ĩgĩe na kĩndũ gĩtagwo core values. Ah, ta twĩre me vision no. Vision nĩ kĩoneki kũrĩa ndĩrenda gwakwo. Na nĩguo ngwĩrire biacara ĩkorwo ĩrĩ on ithuĩ arutani tũmbĩtwo in such a way, tũkoragwo tũrĩ wired in such a way that nĩtũrĩ nyamũ ĩtagwo nexus, gũ connect point na ĩrĩa ĩngĩ tutakuma nja ya ũhoro, o tũrĩa Kagucia kwaragia. Kagucia nĩ mũthuri mwega mũno, by the way. No anga arĩthũka agĩkũra. Nĩ mwanake mũũgĩ, nĩoĩ kũ relate na andũ, na nĩ wamũhoji wega mũno, by the way. Wĩra waku, Kamau, na niĩ ndirakwĩra ũguo nĩgetha ngũkenie, tondũ nĩ niĩ ngwĩraga ũrĩa kũhana. Nĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, nĩ ũkoragwo ũrĩ mũndũ very articulate in your questions, na nĩ wĩgwĩka research, Kamau, by the way. Na ndimenyaga nyamũ ĩno mĩtigagĩra nĩkĩ gũthiĩ haha cukuru ũthome Jomo Kenyatta kana Nairobi University na kana ũthiĩ haha Daystar. Tigo so nguga atĩrĩrĩ, vision nĩ kĩoneki. Ũrenda gũgathiĩ ha? Vision. Mission rĩ, ngũthiĩ hau atĩa? Ah, rĩu hau namba kũnyita vision tũtenda gũgakinya Nĩ ha? kĩoneki. Hau Kenya nĩ kũrĩ Vision 2030, na tigĩtie mĩaka igana kenda, tuone kana kama nĩ makamĩhingia. Na nĩgetha kĩoneki gĩkinyanĩre rĩ, no nginya kĩgĩe na andũ mena ciongo njega. Atha ici ciongo ikorwo itarĩ njega. Cukuru yetagwo Nyakimishia ĩrĩ kũndũ gĩtagwo Kisii, yarĩ na vision njega mũno, to be the center of academic excellence, na nĩyo yarigĩtie Kenya. So vision yarĩ ho, no aruti a wĩra hatiarĩ. I hope you have understood what I'm saying. I wish akorwo wanyita tondũ Nĩ atĩ nĩ atĩ vision Tũranyita wanyita mũno, Tuka mission. Mission. Kiu nĩ kĩoneki. Mission rĩ, ũndũ ũyũ nĩgetha tũkinyanĩrie rĩ, ũgwĩkwo atĩa na nĩa magwĩka ũguo? Philosophy rĩ, wĩtĩkio wanyu nĩ ũrĩkũ gũkinyanĩria maũndũ maya manyu marĩ vision na mission? Core values nĩ irĩkũ? Integrity, honesty, trustworthiness, those are what you call core values. Na nĩ mũrĩ kinya core values gũkũ kwanyu kwa Royal Media. Ĩĩ, ni njega mũno. Rĩu rĩ, hena andũ marutaga wĩra kwa Mpesa manjĩra atĩrĩrĩ, Kĩbico nĩ atũgũtha. Ũyũ anjĩra atĩ ũngĩ entertain ng'ano nyingĩ nĩ ũiyagwo. Nona harĩ ha kũruta mbeca, ũngĩ entertain mũruti wa mbeca oke atinde kwa story nyingĩ hau, mũico mũico endagia app. Ndakwĩra ti composition tũraga mandĩke nĩ ũndore ũguo, "Good morning, how are you, sir?" Akonekana, "How are you, madam?" Kana is it deposit or withdraw? Period. Tiga ng'ano hau ũkũiyĩrwo ha. Ũkũringana. Okay, thiĩ na mbere. Ndĩna ngiri 20, nĩ biacara ĩrĩkũ unique ingĩanjĩrĩria? Njũrĩria kwĩ Dr. Kibicho. Mũndũ na ngiri 20 ena cio thaa ici aranjĩra ciĩho 20K, no ndarauga kwao nĩ kũ. Rĩu Kaĩ ngũcokeria na ihenya. Ũkũmwĩra atĩa? Kĩrĩa gĩtũmaga andũ a KDF makĩrikurutwo metwo kĩharo rĩ, matiragwo makariboti barracks, mambaga gwĩtwo kĩharo. Mũndũ okaga tũkaikara thĩ nake, tũkamũ-analyse, tũkamenya mũmbĩre wake ũhana atĩa, mecirĩri make mahana atĩa, nĩgetha ngakwĩra ũrĩa ũgwĩka. Haya, ũcio ũngĩ arauga atĩa? Thengiũ mũno Dr. Kibicho, nĩ watũnora, nĩ tũhĩgaga hĩndĩ ĩrĩa ũkĩte kwa Inoro. Ũyũ etagwo Mrs. Kafinga akiwa Thika. Thengiũ. Mũndũ ũngĩ aranjĩra akwendete bure tu. Mimi napenda huyo Kibicho bure. Haya, he mũndũ ũrauga atĩ there is a difference with andũ clear, happy ladies welcome you with a smile Ah, and acio nĩ good ega. service. Our ladies need to learn from them, it costs nothing. Gaku akiwa Karatina, atĩ ũngĩthiĩ Mpesa ĩna mũhiki Na mũno emenye mũcumarĩ, na emenye, ĩĩ. Nĩ makenaga mũno magĩkũhe service. I agree. Aya itũ nĩ Thank you so much. Ũyũ, thengiũ mũno wakuo. Ũria. Haya, Kamau ũtwĩraga ti ta gũkũ kumagwo. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya mwĩroreri tũrakũrehera na gĩthomo kĩa mũthemba ũyũ tũrathomithio nĩ Dr. Kibicho. Thengiũ mũno Mark Mwiti Igweta kutoka Laikipia. Mark Mwiti Igweta kuma Laikipia, namba yaku nĩ ngũmĩoya nĩgetha tũrĩ cira. John Gathogora njĩra atĩ Kibicho ũkoragwo wĩ mentor wake. Thengiũ mũno. Kũmenta mũndũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũmuonia na kũmwĩra ũrĩa mũndũ akũbatara gwĩka nĩgetha akinyanĩrie makinya ma ũhotani mũtũrĩre-inĩ. Ĩĩ. It is true. Mũruti wa wĩra nĩ abatiĩ kũheo gĩtĩo. Mũno, Mũndũ mũno. aranjĩra atĩrĩrĩ, Nginya niĩ mũirĩtu kũrĩa wa wĩra. Kũrĩa Mũirĩtu wa wĩra. nyandĩkĩtwo, okay, nimeajiriwa, huwa tunalipwa, lakini tunatusiwa na kuteswa. Kĩngwĩre Kamau, Aria hau. ndũkanarume, ndanyambe ngwĩre bwana Kamau, ndũkanarume mũruti waku wa wĩra. Na nĩ njĩra kinya rĩrĩa mũtumia aheagwo ciana rĩu nĩtwatigire, nĩguo ngwĩrire nĩgetha ngũririkanie. Nyina wa Ngarĩ rĩrĩa aheagwo ciana ndamwĩraga atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ wa wĩra ũratigĩra mwana waku wĩna muoyo angĩũnina. Ũngĩenda kwendio nĩ andũ aku a wĩra nĩ magũkwendia. Ningĩ ngwĩre Kamau, ndũkoragwo wĩkĩte ũndũ mũgeni mũno harĩ mwathani nĩgetha akũhe biacara. Onacio, onake ũcio ũngĩ no aheo biacara o toguo ũhetwo nĩ mwathani. No ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo rĩ, menyaka ndũkaneke mũndũ. He ũndũ tũkĩanjia kwaria he ũndũ ũgwetire Dr. Kibicho atĩ ũroka Nairobi street ng'ima nĩ biacara mũthemba ũmwe. Yes. Reke ngũrie, ta ũngĩthiĩ biacara street rĩ, nĩ atumia arĩa mena nda yothe. Problem itũ athomi rĩ, ithuĩ tũtithiaga tũrĩ itumumu. Nĩ no ũkorwo na maitho na nduonaga, nĩkĩo maandĩko maugaga mwĩna maitho na mũtionaga na mwĩna matũ mũtiguaga. Mũrehete andũ aingĩ mũno gũkũ kwa Inooro TV mũgathomithia andũ. Wĩkaga ũguo ĩ, no augire nĩ kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa bylaws cia Nairobi City County Government ndũngĩiga kĩndũ kĩngĩ gatagatĩ ka biacara street. No akwĩrie andũ acio angĩ mahĩtũkagĩra hau no nginya maciare. No akwĩrie andũ othe nĩ marĩ ciana. No akwĩrie hau ũngĩiga kĩndũ kĩngĩ gĩa tofauti ta curtains kana ũige kanyamũ kangĩ ka mũciĩ gatingĩthiĩ na nĩ gwĩciria andũ meciragia. Na gwĩciria gũtarĩ gwĩkĩra research ũcio nĩ ũpuci. Ũnyitage ũguo Kamau. Gwĩciria gũtarĩ research. Gũtarĩ research. Na kwambĩrĩria biacara ĩtarĩ research nĩ ũpuci. Nĩguo. Koguo kĩrĩa mũndũ ekaga bwana Kamau rĩ, wĩyũrie atĩrĩ, na nĩguo ndakwĩrire mũthenya ũngĩ, ũngĩgathiĩ ũkore kũndũ kũrainwo rĩ, andũ makĩina mekĩte moko ũguo nawe ũine otaguo andũ 10,000, gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya nĩ woka. No ũngĩũka ũũ rĩ, mauga ũyũ nĩ woka. Wambaga kũrũgamia thoko ya andũ aya angĩ 3,000 makamba gũkwĩrorera. So do something different. Be unique. Nĩguo, thengiũ. Wambũi kuma Gĩtarĩ arauga wĩra nĩ mwega, nĩ ateithĩka mũno, nĩ mũndũ wa biacara nini, koguo nĩ wateithia. Mũndũ wĩtagwo Wambũi kuma Kitale, Ngai atũhe matukũ Wambũi, nĩ ngĩenda ũkanjĩra thutha ta wa mĩaka ĩrĩ ĩtatũ biacara yaku ĩgakorwo ĩkinyĩte ha, tondũ wauga nĩ wateithĩka na mataro ma Dr. Kibicho. Mũndũ wa mĩaka 60 no anjie biacara? Nĩ akuĩte. Muoyo. Niguo ndagĩkũria nĩ agĩkuĩte. Ĩ ndarabatara kwĩhumba na kũrĩa na kũnyua na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Akwaga kwambĩrĩria nĩkĩ? Agĩte kwanjia mwanake nĩkĩ? Kana mũirĩtu aroka kwanjia biacara ũkũrũ-inĩ nĩkĩ kweheria na yuthi? Rĩu kĩũria kĩu woria ta mũndũ, no, okay, reke tũkĩge- Nĩ SMS, njũragia ciũria cia andũ na njũragia ciothe. Nĩ andũ mandũmagĩra ciũria gũkũ. Wa mbere, wanjũria, reke ngwĩre itũmi nyingĩ mũno, na nĩngoragwo, my head is very fast, I'm a very fast thinker. Leave alone being independent thinker. No, wamenya nake kana ndarĩ muohe, na nĩ hingo arahorirwo. Oh, by the way. Wamenya nake kana rĩngĩ atũraga arĩ mũrwaru, Ngai aramũhonia. No ndigwĩciria ũguo tondũ namba yake nĩ 0722. Gũtiramakania. Nĩ namba iria cia tene, ti iria cia Onacio cia tene no saba zero. onacio no mohagwo. Njĩra gũtithiaga na kũringana na mbere ĩno ya thimũ. Atĩ nĩ service ya 0722, nĩ harĩa wehĩria ũkanyitwo nĩ watho ũgaikio. Nĩ wanjie biacara na mũndũ ena mĩaka 60. Harĩ mũndũ harĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa bũrũri witũ ũracaria gĩtĩ kĩa wĩra na mĩaka 76. Joe Biden, president wa US, arathurwo na mĩaka 78. Next year ena 79 na next year batu akauma na mĩaka 81. Prime Minister wa kũndũ gwĩtagwo Malaysia ndararĩ kũu Kuala Lumpur tondũ kuma hau hetagwo akorwo anagĩthiĩ kũu Singapore, kuma Singapore town gũthiĩ hau Malaysia nĩ mathaa merĩ na ngari. No, sorry, nĩ ndamenya, sorry, kũu ti kuma ti mwena wa Kiambu. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, wĩna 60 ũkwambĩrĩria biacara njega mũno bwana Kamau. Rĩngĩ ona harĩ mwarimũ ũraritaya at 60. Rĩngĩ ũrarĩ civil servant ũraritaya at 60 na wĩna hinya wa mwĩrĩ na wĩna idea rĩngĩ nĩ wakiumĩrĩte meciria maingĩ mũno. Na nyambe ngwĩre biacara nĩkĩ? Andũ matirĩ ma understand biacara nĩkĩ. Ĩno at mĩaka 60 Kamau, you can be a very good consultant. Ũhĩtũkĩire maũndũ maingĩ mũno gũkorwo ũrĩ HR manager kwa Royal Media Services. Rĩu wathiĩ kũhingũra consultancy ũtarage kambuni rĩngĩ at mĩaka 60. Handũ ha, you are not retiring from, you are retiring to. Na nyambe ngũ define kiugo retirement. Even at my age now I can retire. Retirement nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ watige gwĩka ũndũ ũrĩa ũrekaga matukũ marĩa ũrekaga maingĩ mũno. Rĩngĩ ũrarĩ ta John kĩrĩa mĩtĩ. My life in crime. Ũratũraga ũiyaga Jesu ũracemania nake ũgĩthiĩ Damascus, ũracenjia mũtũrĩre. So what happens in life, mũndũ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo experience over the years rĩ, rĩngĩ ũrarĩ CEO wa sacco fulani mĩaka ũraritaya, ĩto ũgĩthiĩ ũtuĩke consultant ũthomithagie maũndũ ma sacco kũrĩa kũngĩ, ĩyo nĩ biacara. So biacara nĩ kaũndũ gothe wĩkaga wĩna matanya ma gũteithia andũ na ũgatuĩka wa Thengiũ. kũrĩhwo. Kĩa mũico Biacara nĩ ĩrĩhagĩrwo tithe. Mũndũ woria andũ a kanitha kwanja nĩ eretwo Kĩmotho na Kĩmotho e wa Ngigĩ. Kĩmotho e wa Ngigĩ aroria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũrahũrĩra thimũ. Kĩmotho aroria biacara nĩ ĩrĩ ya kũrĩhĩrwo tithe. Reke ngũrie kĩũria. Tithe nĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi akorwo ndirahĩtia. Ngĩgũ surprise Kamau. Ti to biacara na to mũcara ũrĩhagwo gũkũ. Kĩndũ gĩothe wonaga any income kana nĩ kuma biacara-inĩ ya kwendia matumbĩ kũu Wangigĩ, kana nĩ kwendia meroni, kana nĩ kwendia tũnyondo tũtũ twĩtagwo tũmatunda tũtũ twa red tũnyondora, kana nĩ kĩ, kĩndũ gĩothe wonaga ũrĩ mũhuro wa riũa Bwana Kamau ũbataire kũnengera Mwathani 10% of that. Why? Tondũ ũguo nĩguo maandĩko maugĩte mbuku-inĩ ya Malakai. No ũkũrie ũndũ wĩna wĩtĩkio wa Mwathani, wĩna mawĩtĩkio maku ma andũ arĩa metagwo atheists. Mbeca icio irĩagwo nĩa, ihũthĩragwo nĩa? Reke ngũrie. Tondũ wanjĩra ndute atĩ 10% No, thank you. ya biacara yakwa. Na ngũiguĩte matukũ maingĩ ũkĩũria tungatĩri kĩũria gĩgũthiĩ kũhana na kĩu. Na rĩu niĩ Ĩĩ, tondũ niĩ rĩu niĩ njĩra ciũria cia andũ nĩ handũ. Niĩ nĩ andũ andũ manjũria ciũria. Ĩĩ. Amba ũtũgame, nĩwĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Sunday, nĩwĩtĩkĩtie gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani Ĩĩ, Jumapili? ĩĩ, ndĩ wa No kanitha, akwĩrire. ndĩ wa kanitha wa PCA. Ĩĩ, nĩnjũĩ ũguo na no ndirĩ ndakuona na tai na mbanji, niĩ ndĩ wa ciothe. Ngũragia atĩrĩrĩ Bwana Kamau, no akwĩrire kanitha nĩ gũthiagwo Jumapili, ĩ ti Bibilia na wĩtĩkio wa Ngai? Bibilia ĩyo twĩtĩkagia, nĩ kũrĩ mawatho ikũmi ma Bibilia? Ĩ ndũmarũmagĩrĩra? O ũguo marũmagĩrĩra maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nengagĩra Mwathani gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi. Why rob God? Reke ngwĩre. Atĩ how why rob God? Ngai githĩ tiwe mwene indo ciothe? Ĩĩ, no nĩ, ĩĩ, nĩwe mwene Ũtonga ciothe. wothe wa thĩ githĩ ti wa Wa Ngai? Ngai, ĩĩ. Githĩ ona tiwe ũratũhe ici? Ĩĩ. Acoka agĩtwĩtia gakũmi gaka nĩkĩ? Ĩĩ. Yani ikũmi rĩrĩ he Ngai rĩ, nĩkĩ na nĩwe ũtũhete ici ingĩ In ciothe? fact, ti andũ mathũkirie ũhoro wa Ngai Bwana Kamau rĩ. Ehe. Core value ya kanitha kana nyũmba ciothe cia ihoero rĩ, nĩ gũkinyĩria andũ uge wa Ngai na wendi wa Ngai, ti gwaka macukuru, tondũ kanitha nĩ ciaumire mĩbango-inĩ ya Mwathani. Gwaka macukuru, kũgũra mabathi, gwaka nyũmba cia gũkomborithia, ona mati concentrate-aga mũno na maũndũ ma Ngai. In fact 10% ĩbataire gwĩka maũndũ maya ngũgũthomithia. Wa mbere, macerere ciana cia ndigwa. Ciana cia ngoriai, mũtumia wa ndigwa, mũthuri wa ndigwa, mũndũ wĩna mũndũ mũrwaru thibitarĩ, macoke mũndũ mũhĩre nĩ nyũmba kana mũndũ wĩna gathĩna ateithio, macoke magũre akorwo nĩ ngari ya kanitha ya mission ya gũthiĩ kũhunjia kiugo kĩa Mwathani, macoke magũrĩre acirika mbuku cia kũina kanitha-inĩ, macoke magũre Bibilia, macoke mahe mũtungatĩri wao gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩgetha aikare nyũmba-inĩ ya baba. No kanitha ndĩagĩrĩirwo gwaka rumu. Ndakwĩ nĩguo Gwaka mĩkawa. Rĩu na haha nĩ Kũ-invest matatũ-inĩ. Haha nĩ ndigũtuĩka popular. Na niĩ ndienda gũtuĩka popular tondũ niĩ I'm not here for any niĩ ndirabatara approval. Kamau ndakwĩra kanitha nyingĩ nĩ ciaumire, kanitha nyingĩ nĩ ciaumire core value ũtungata wa Mwathani. Mathire makũgũra ngari cia gũkomborithia kinya mĩĩrĩ yakuo rĩ, handũ ha matigire andũ aya metagwo acirika ao makagũre ngari rĩ, nĩo magũraga ngari icio cia gũkua mĩĩrĩ. Macukuru nĩ makire, nĩ makire nyũmba cia ngoroba cia gũkomborithia, ona nyũmba cia agendi nĩ makire. Wathiĩ kũrĩa kũngĩ guothe kinya beach-inĩ nĩ makire nyũmba. In fact ona hakuhĩ service handũ ha Jesu kũhunjio arĩ mũingĩ, Jesu agakunderio nĩgetha tuone gũgakorwo na kiumia gĩa mũthemba mũna nĩgetha andũ marehe mbeca. Ũcoke ũkaigua ona kanitha-inĩ kũrĩ ona corruption thĩinĩ ũcio. Ũcio nĩguo ũtũmaga andũ matuĩke demotivated kũruta 10% kanitha-inĩ. No ko mbeca nĩ ithiĩ ũtungata-inĩ wa Mwathani Bwana Kamau rĩ, there is no problem with 10%. Good, good, good. Nĩ ũracira. Reke ndore kawaru karoiga atĩa. Nĩ ũracira, nĩ ũracira kĩbico. Wagĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Kanja. Kanja. Kanja akoragwo arĩ mũnene wa nyamũ ĩtagwo nati kũrĩa Nyĩrĩ. Oh, Mwena wa Nakuru. ĩĩ. Wagĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Njeri Baba. Wagĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Kenyambi. Kenyambi 1960. Na ndimenyaga icio nĩ ciana kwĩ Icio nĩ cia Alex ngombo. Gathiĩ ũmenyaga ng'ombe ĩngĩongererwo iria atĩa na kũiria kuma Gatũmbĩro. Na tũgathiĩ cukuru kwao. Thengiũ. Wagĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mbogu wa Thĩka ũrĩa ũthondekaga njuĩrĩ. Na ndũnamenya ũmũthĩ akwanĩre. Ndinamenya ndona notice njuĩrĩ I have made my hair grow. Oh. Na ndĩrona ũrĩa kĩhana no ndikwenda ndikwenda gũkĩone. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ mwanĩki wakwa. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kĩmemia arĩ kũndũ gĩtagwo ituramĩro. Ĩ gĩtue ituramĩro. Oh, atĩ ituramĩro. Ituramĩro nĩ kuga hau nĩ thengiũ. Ituramĩro nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ arĩa makoragwo na wĩhia ngoro-inĩ ciao na thakame-inĩ ciao rĩ, monaga gũturama tarĩ gũikara ũru. Ituramĩro nĩ kũrĩa gwathondekagwo mĩro, mĩro, itura, Oh, mĩro, mĩro. itura, Oh, mĩro. mĩro, ituĩro rĩa mĩro. Itura, that is it, rĩu gwĩtwo Mĩro nĩ kĩĩ kana mũro nĩ kĩĩ? Mũro nĩ kĩndũ kĩhana itimũ gĩgaicũhio harĩa mũico-inĩ gĩa kwĩgitĩra. Oh, mĩro. Rĩu no kana rĩu no mena nĩ kwambatia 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 cukari atĩ itura mĩro na ũgatwa na ũgakombaini na cumbĩ. Aya, no ũcio ũngĩ. Wacoka nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo ndagĩtarĩ Maina. Dr. Dr. Maina. Maina akoragwo Kemuri, e degree ithathatũ. Nĩ mũthomi nĩ tũiguanaga. Etagwo Dr. Maina wa Duncan. Nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Charles Kamondo ũrĩa ũtonaga. Ũinĩte ũinĩte rwĩmbo inagwo ũkĩnyũmba mwathani. No no muona mwanake ũcio? Ndamuona. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ mũrata ũngĩ wakwa mũno mũndũ wĩtagwo Nelson Kimani Kamau. Ũcio nĩwe waheire cati ya mbere ngĩ Ngĩthiĩ ngĩthiĩ gũthoma. Aya. Na akĩhe mũgutho na kĩrathi. Aya. Kamau wanyona mwĩthĩ ngĩkĩra thuti design na suti ĩno rĩ, nyumĩte kũraihu mũno. Waheirwo Na ũkaririkana nguo ya mbere ũkĩheo nĩ mũndũ? Reke ngwĩre, niĩ tiga nguo ya mbere. Shati. Kũu nĩkuo kwarĩ kwa mbere niĩ kuona gĩtĩ gĩa sofa set na kuona TV na ngari ya mbere KHQ 730. Ti KHQ. Agiria KHQ 731 Agiria, Ford Agiria. Kwĩna mbata icio. That was 1970, that was 1979. We hingo tiga kwaria rĩu mĩario no no ĩkũhĩtũke. Twarigwo mwaka ũmwe mũthuri wĩtagwo Ithua Njomo akua, Ithua Kenyatta akua. Marĩ na ngari ithe etagwo Mr. Frederick Kamau Kĩbũgũ, nĩwe warĩ kĩndũ gĩtagwo store manager Kĩandongoro Forest Station, Box 28, Nyeri, na ndagĩtarĩ wakwa etagwo Mr. Reverend Kareo na nĩ arahurũkire. No wagethio nĩ my neighbor wĩtagwo Charles. Charles ũũ? My neighbor Charles, Charles, Charles. Okay. Nĩemenya e harĩa arĩ, ndikwanĩrĩra mũno. Na nĩwagĩrĩire nĩ mwanake Charles nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, kwanja hau ha ũhoro wa agent M-Pesa nĩguo aingĩ ao makoragwo unresponsive. I thank God Thank you, for my they are neighbor totally Charles. insensitive. Na nĩwagĩrĩire nĩ mwanake wĩtagwo Njenga ũheanaga mbeca gatũndũ. Ũngĩthiĩ Taisa Kũheana? Taisa kũheanaga mbeca kũu. No ndũngĩhota kĩndũ. Ah, of course, eh, ndingĩakĩigua tũngĩathiĩ kuo tũheo mbia. Na wagĩrĩire citiũ nĩ manager wa kambuni ĩyo ya Taisa ko gatũndũ wĩtagwo Nĩguo, Mr. nĩguo. Benson Mwangi. Ngwenda uge ũhoro rĩu Dr. Kĩbico QBE wanjĩrire ndige kwagi from a point of scarcity, ngwĩrĩte ndingĩkombora nyũmba ya 5,000. Ĩĩ, nĩ ndirikanaga rĩrĩa wanjĩrire Na ũguo. nĩwagĩrĩirwo nĩ principal wa cukuru ĩtagwo Ngemwa Secondary School. Ngemwa. Madam Regina. Ah, kũrĩa kwa Njoroge. Ũguo kĩambata hau. Ndageithĩka. Ũga njuge ũhoro. Ĩguo ũhoro. Onake gũkũ mathaa manyu nĩ mateng'era. Nĩtũkwarĩtie. Wĩna thimũ ithatũ na tũramu twĩrĩ. Nĩgetha tũkĩcitwara rĩ. Haya, tũramu tũtatũ, o thimũ na karamu kayo. Rĩu rĩ, mwĩroreri wa Inooro TV, nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩtũramenya mataro maitũ nĩ mamũteithagia, nĩ mũnjĩraga ũguo, na njokerie Royal Media Services na mũno Inooro TV ngatho cia mwanya. Thank you. Kamau, tondũ wa wĩra mwega mũrutĩte. Ngai aromũrathima. Thank you, thank you. Tũikare gũkũ. Thank you. Na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya mũrĩhe Kamau kĩndũ gĩtagwo ũira kũrĩ ũndũ ũkwendaga njuge. Thengio, thengio mũno Kĩbico, nĩ watũtara, nĩ watwĩra maũndũ mega mũno makinya o makĩria ya maũndũ 20 marĩa mũndũ angĩka biacara-inĩ nĩgetha ĩthereme. Korwo nĩ kũrĩhwo kũrĩhagwo, nĩ njũĩ ũngĩarĩhia mbeca nyingĩ mũno kũheana motaro macio. Gĩthomo kĩu no mamone YouTube-inĩ yakwa, Dr. Paul Kibicho YouTube channel. Ũngĩthiĩ hau rĩu ta macio ndatuĩkire high tech we ndũngĩmenya tũkĩaria ũguo rĩ, ndĩna gadget ĩrĩ mũhuko nĩ gwĩkagia maũndũ macio mothe YouTube-inĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũraga rĩu tondũ gĩthomo nĩ kĩega. Hĩndĩ ĩyo ngĩmũka ũngĩmũka. Wona ici rĩ, wona nyamũ icio rĩ, rĩu teno naguo ĩno ĩtũmagĩra biometrics, Kamau, yaku ndona ũrathiĩ ũingĩrĩte gũkũ wakwa nĩ kũrĩ mũrango ũrongire. Thank you Kĩbico, ndĩngĩoneka thaa ici. Asante sana na thank you, nĩ tũkenagia. Thank you, nĩ ũrĩũka hĩndĩ ĩngĩ. Thank you. Tũrore maũndũ makĩria. Reke nderetio tũmĩkinya hau. Tuma na Dr. Paul Kĩbico tũkwaragia ũhoro wa gũtherema kana kũgũa kwa wonjoria kana biacara. Nĩ tũingĩrĩte na ndagĩka ta 20 ũguo mathaa-inĩ ma kĩmũrĩ. Nyambe njikĩrie, ngĩcokereria ngũthomere mohoro ma thaa 3. Ti ta gũkũ kumagwo kĩndũ thũire no mehe mehe na tũ na tũkurugutia. Twahanana, we are synonymous. Water.